Harĩ twa rĩakwa njĩtagwo Cyrus Kinyanjui, ndutagĩra wĩra itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ, haha mũranyona petrol station-inĩ ya Shell, na nĩ ngenaga ngĩrorera TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai, na no nyende onawe mũrata wĩ hau haku mũciĩ ũrorere TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai. Nĩ TV ĩna maũndũ mega na nĩ TV ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ, ũngĩkenda kũmĩthikĩrĩria hau TV-inĩ no ũkũmĩcaria na nĩ ũkũmĩona, na tũgĩkenaga nĩyo mũno makĩria. Thaburi 91 ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Mweri ũyũ twerekeire mweri wa gatatũ, tarĩki 6 nĩ tũragũkaribisha mahoya-inĩ maitũ mao mweri marĩa magakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church, ũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũhithwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ndũkanatĩre nĩ tũgĩe gĩathĩ. Thaburi 5 mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya.
gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
ũhoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga
Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũ
menyo rienda na woe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria kanera uthu ni murimu muru na oiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru kia maundu mundu akeyundu uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire ndagutia muno Ngai kigongona githeru we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka we uyuritwo ni tha no tugi tondu wi Ngai ni thengio muriithi mwega ni thengio Jesu kigongona kiama ndaria kirathimo kuri kigongona giki ndagitheria na ndakiamura na thakame ya gaturume ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi Jehova Ngai kigongona kiama ni thengio ni gutugitira ni thengio ni gutumenyerera ni thengio ni security rio tuhete mahinda maya kwina maundu maritu Ngai ni utumenyereire ni utugitirite ikuo ni irekereirio cia mithemba mingi na twanariria maundu maya kigongona-ini giki unuhu ni urekereirio njuraga no mbugiririo ciekuo no Ngai tuhithe muno no tugitire ni thengio Ngai tukiambiriria tungata wa muthenya wa muthe ndi moko-ini maku huthira tu ta kindu giaku kia wira ni thengio ni tondu wa ndungata ici unyitithanitie nacio unyitithanitie nacio ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa wihokeku waku na tondu wi muriithi mwega turiithie tu tukiumagara na tukihunduka turiithie tu Ngai witu ona riria turi micii-ini itu
ona riria tuli mawira-ini maitu turiithie ni thengiu Ngai wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ni ndakwambararia muno na ni ndagutugiria muno na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Eno ni Murata wa Ngai TV. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunji gia 10 wothe muoite ikumbĩ rĩakwa niguo nyũmba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira nyondo wa uria kingihite gicunji giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Jesu niho hena huruko na thayo eweri hindi ria maundu maritu hari kana hindi ria worwo ni hinyari wihithaga ha nie ta Kansura Jane ndirenda gukunyita ugeni thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria tugakorwo namo mweri 3 wa gatatu na nigetha tuhithwo uhitho-ini wa Ngai kuku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini maria tugatongorio ni Archbishop John Migithire ndukanateire tell a friend to tell a friend nitugie kariko. Thaburi 5 mũraini wa 3 ikuga atiriri Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini uhoro wakwa ngugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona andu ingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini no guteithagia kugena meciria mega na utauku na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie ithuĩ tũĩ wĩ mutheru ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani tũrĩtoragia ndamathia
turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuiguirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wako Ngai no ujiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV. Imana duga Ucio twetekirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Manitio jae no mumiui no Ngai yakwa we ndakikaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthe
ithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Uiyũrĩtwo nĩ Rambo
wĩira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke na
namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Gĩkĩ nokĩo twĩ mahoya-inĩ maritũ mũno ma kũhithwo nĩwe. Kũrĩ andũ arĩa marataũkwo nĩ ũtũmĩte mataũkwo, kũrĩ andũ arĩa athĩki nĩ ũtũmĩte mathĩke na maigue, kũrĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra kiugo gĩaku nĩ maranyita na makaerewa mahinda marĩa tũrĩ. Twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda ma mũtino, mahinda ma ithirĩro, no twĩ moko-inĩ maku we Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli Ngai witũ. Mwathani he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra tu ona maũnja maitũ na mawathe maitũ gũtũthomithia na gũtuĩka mũtũteithia kiugo-inĩ gĩkĩ. Ũtũhe revelation, ũtũhe ũguũrio mwerũ na ũtũhe hinya Roho Mũtheru wa Ngai. Tũma tũtaũkwo, tũteithie tondũ wĩ mũtũteithia, tũrute tondũ wĩ mwarimũ witũ. Niwe twetereirio tũthomithie Danieli chapter 5 gũthiĩ na mbere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
kana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani? Niĩ rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ ndĩho na ndĩna thayũ, na ngagĩkenio nĩ Ngai mwene ũhoti, na ngakenio nĩ Ngai mwene hinya, na ngakenio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngaigua kũnyiha mũno mũno na gwathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai, na ngatherio nĩ Ngai meciria ona mwĩrĩ, na ngaigua kũnyiha mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ irogĩa hamwe na inyuĩ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na nĩ inyuĩ atirĩrĩri bũrũri a Ngai, na nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio
na mũthurĩtwo na mwamũrĩtwo kwambararia moko manyu na igũrũ nĩgetha mũhoere kĩrĩndĩ. Niĩ ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte. Last week yothe ndinaingĩra handũ na ti mwĩrĩ ũrarĩ na thĩna. Ngwĩraga mwandĩkani nĩ ũmwe, mũheani wĩra nĩ ũmwe, na angĩkũroria kũrĩa kwenda gũkũroria agakũroria. Akũroria mwethia-inĩ, thiĩ mwethia-inĩ, tondũ wĩra no wake no ũrĩa ũrathiĩ kũruta mwethia-inĩ. Na rĩngĩ ũkaruta wĩra ta ũhurũkĩte, na nĩngenete mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩenda kũnjuria hali kiumia kĩu itakoretwo kuo, na ngakorwo ngĩkĩmenya mũrĩ o hamwe naniĩ na nĩ mũraruta wĩra ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime tondũ twĩ mahinda-inĩ ma ũitangĩki wa thakame, twĩ mahinda-inĩ mothamaki gũthimana hinya biũ, twĩ mahinda-inĩ mamwe ma marĩa ndanamwĩra andũ makĩriragĩria gũkua. Twĩ mahinda-inĩ macio, na ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie na mũnjigue wega, twĩ igongona-inĩ rĩa kũhithwo nĩ Ngai, na aingĩ anyu nĩ mataũkirwo nĩ ũndũ ũyũ na makĩũnyita na njĩra nditũ mũno, arĩa matarĩ kũraihu na ũhoro, na arĩa matarĩ kũraihu na kiugo, na andũ arĩa matarĩ kũraihu na Ngai witũ. Ũhoro wa kũhithwo nĩ Ngai nĩ ũhoro mũritũ, na ndũgũtaũkwo nĩ andũ othe, na ndũgũtaũkwo nĩ imenyi na njohĩga. Ũgũtaũkwo nĩ tũkenge na andũ arĩa matarĩ kĩene, na kũna andũ arĩa marenyihĩria Ngai mahinda marĩa tũrĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩrakoretwo ndĩ mwethia-inĩ, Ngai nĩ aguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno maritũ, na mamwe ngacea na andũ amwe anyu, na ngamera ũrĩa gũgũikara na ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ nĩndamwĩrire mwaka ũyũ no wa mathaithana, andũ mathaithe Ngai mũno, andũ mahoe Ngai mũno, na tũtikoime mathaithana-inĩ. Kũrĩ kũndũ andũ makĩrirwo mwaka nĩ wa ũtonga, kũrĩ o kũndũ andũ makĩheirwo mawoni tofauti na morathi tofauti, no niĩ njaragia ũndũ ũrĩa ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na itegwĩtigĩra. Nĩ mũgambo ngũthondeka ndĩratuĩka kwanĩyo na gũkũĩ sawa. Okay. Na wĩikarage na headphone nĩgetha ũkaigua. Ona andũ arĩa marataha-rĩ, marataha marorieko. Mabũrũri marĩa manene mũrona ta gwĩ thayũ-rĩ, gũtirĩ thayũ. Kũrĩa kũroneka ta kũrĩ na ũgitĩri-rĩ, gũtirĩ na ũgitĩri, no mbugĩrĩrio ĩkuo. Na ihinda rĩrĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Na harĩ ũndũ ũmwe Ngai witũ angenetie nĩguo, na nĩ ũgũthikĩrĩria mũno, na nĩ ũkũigua. Mũtĩ-rĩ, nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno matiganĩte ma mũtĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaragia ũhoro wa mũtĩ, tũgakiuga mũtĩ ũtarĩ maciaro nĩ gũtemwo temagwo, na nĩ ameni. Bwana asifiwe sana. Tũgakiuga mũtĩ ũtarĩ matunda ndũgĩikagĩrio mahiga nĩ ihĩĩ,
na hau ti maandĩko, ndiũĩ kana hau nĩ maandĩko, ndiũĩ kana we nĩ ũthomete handũ ta hau kana nĩ thimo iria citũ cia Gĩkũyũ. Haya, mũri wa itimũ wa mũtĩ-rĩ ũkoragwo kũ? Gũtirĩ kĩndũ mũtĩ ũgitagĩra ta mũri wa itimũ, na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ, tondũ mũri wa itimũ nĩguo mũtĩ ũrirayaga naguo hĩndĩ ya riũa rĩakinya, tondũ ũkoragwo ũtwarĩte mũri wa itimũ kũndũ kũraihu mũno, na no kũrĩ mĩtĩ kũringana na andũ arĩa makĩrĩ mũtitũ ndiũĩ mũno, ĩtwaraga mĩri yaguo kũndũ kũraihu mũno, na ĩtwaraga mĩri yaguo kũndũ kũraihu atĩ nĩ wĩyethagĩra gĩa kũrĩa kũndũ kwariĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũtĩ ũyũ tũraria ũhoro waguo wa kĩroto kĩa mũthamaki Nebukadnezaru, no ndienda twambe twĩcirie ũhoro wa mũtĩ ũcio onire. Ndĩrenda gũkwĩra we nĩwe mũtĩ, na mũri waku wa itimũ wakorwo ndũrikĩire tĩri-inĩ, rũhuho ruoka mathangũ maku nĩ megũitĩka, honge ciaku nĩ igũkahũka. Akorwo mũri waku ndwĩtwarĩire kũndũ kũraihu, ariũ na arĩ ithe witũ, ũgĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, huho cioka no ũrĩgũa nĩ ng'aragu. No nyende mũri witũ wa itimũ ũkorwo nĩ mahoya na kũhithwo nĩ Ngai. Mũri waku wa itimũ ũkorwo nĩ ũrikĩrĩte mũno tĩri-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, no ũkorwo nĩ ũthiĩte haraihu, na mũtĩ ũcio na gũkũũrũka nĩ gũkoragwo arĩ rũgano, tondũ na kũũmunya nĩ wĩragwo no wage gũkinyĩra mũri wa itimũ. No ũngĩaga gũkinyĩra mũri wa itimũ no ũkĩrengirwo. Nĩ kũrĩ mĩri ĩtigagwo na thĩ, ona andũ arĩa makaga nĩ kũrĩ na ndawa ĩhakagwo, menja mĩtaro ũkona kũrĩ ona mĩri ĩna kũu thĩ, ĩkahakwo ũiro na cumbĩ na indo iria ingĩ ĩkabutha, tondũ mũri nĩ ũrirũkaga na no ũkunũke rĩngĩ. Athuri, atumia na anake na airĩtu, inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ inyuĩ mũtainainĩte, nĩ inyuĩ mũtamakĩte, tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũhithwo nĩ Ngai, tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũhithwo nĩ Ngai na kũrikĩra Ngai-inĩ mũno. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai witũ aromũhitha mũno, Ngai witũ aromũririkana mũno, na rũgendo rũu ndĩrathiĩte rũrarĩ rwanyu, na to nginya ũkanĩrĩra ũgĩka ũndũ, tondũ nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Ngai nĩ agũkuithia mũrigo mũritũ. Hoera andũ aku ũgitĩri, hoera andũ aku kũhithwo nĩ Ngai. Thiĩ hana na hana na hana, ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Na nĩngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa metĩkagĩra gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri a makĩgongona-inĩ gĩkĩ. Acio matimakagio kana day life kana daily life. Nĩngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa metĩkagĩra gũtuĩka mathano. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
Hindi mwe ngoragwo ndi wira-ini muritu, ona ukaigua mwiri ucio ni unogire na ni uhumire. Ta Wednesday ndanogete rucini kiroko ari na rithe witu, na ti gucimba njimbire. Kehuthire yo kiugo giki ti koroga ngiuma, no murigo uria ukuithirio ni muritu. Mwathani arotuiguirira tha. Na hindi iyo mundu ungi nake ni gucuthia kana ni okire live. Ni ndi live o haria ndi live, ni okire live kana ndanoka, ugagithii na mbere na mawira maku tondu gutire live. Nikio mwambire kwamurwo mutuike mathanwa ma wira wa Ngai. Nikio mwambire kwamurwo mutuike atiriri bururi, tondu inyuĩ ni inyuĩ mutuitwo Haruni na Huri kigongona-ini. Ni ndire mutiga kigongona-ini ni ndithie mwethia-ini, ni ndithie hugururu-ini cia iria ria Hariri. Ni nditumwo ota kuria mundu gwitwo Ezekieli atumirwo iria-ini ria Kebari. Hindi ndi wira-ini, no we ni wifutire wira. We ni wifutire wira tondu gutiuma life umuthi, na niwe wambire kwamurwo utuike ithanwa ria wira wa Ngai. Niwe wambire kwamurwo utuike mutiriri bururi, niki uragitirira. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai na andu aria meruo na wira wa mutharaba matinogaga ni kuingira kigongona-ini. Na reke ndimwire kigongona-ini kwina uhotani munene na kwina hinya munene. Kigongona-ini kwina kiugo kia Ngai. Kigongona-ini kwina Roho Mutheru wa Ngai. Kigongona-ini kwina uhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nawe ndurenda kuingira kigongona-ini, urenda kuruthiria kana kwi life, na ni uthurirwo mutiriri bururi, uguo nduri mutiriri bururi mwihokeku. Ndukahotithie andu a Ngai bara, ndukaninithie andu a Ngai. Mundu gwitwo Ezekieli agitumirwo Isaia athie mwire Ngai ni egukua. Thutha thiku ithatu atonyire nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Thiini wa maundu maria turi namo, na nitukuhetwo reference ya thaburi imwe nitugucoka nitukumithoma, turabatara kuhithwo ni Ngai. Ndamurire hindi ya corona thini ya cenjia na ndigucoka uria yari. Nituikio kigeranio-ini kia murimu na nitwagwa, no Ngai ni atuhitha. Riu ni mbugiririo na guthima na icoka. Na miaka iyo kuma hindi ya corona nginya riu, uici niguo wongererekete muno, noguo niguo ndamwirire. Umarayo ukongerereka muno, noguo ndamwirire. Utunyani ukongerereka muno, noguo ndamwirire. Uitangiki wa thakame ngimwira ni wongerereka, na ni mongerora. Miaka iyo hau kabere corona itanoka, kuma ria corona yokire nginya riu, andu aria makuite miaka iyo minyinyi na njira ya kuragwo na njira ya guitwo thakame ni aingi. Na ti Kenya tu, ni thii yothe. Gutiri bururi utaranunga guita thakame. Gutiri bururi utaranunga kwananga. Na ngimwira thi ndigucoka uria yari.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ arĩ hinya. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ 20, na tũgũcoka tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ oro macio Hezekia akĩrwara, agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua, ndũtũũra muoyo. Nake akĩhũgũra ũthiũ akĩũroria rũthingo-inĩ, akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, Mwathani arogocwo. We Jehova, ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku, numĩtie ũhoro wa ma, ona ngakũrũmĩrĩra na ngoro yakwa yothe, ona ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe. Nake Hezekia akĩrĩra mũno. Na gũgĩkinya atĩ Isaia atanakinya itũũra-inĩ gatagatĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩrĩra, akĩĩrwo atĩrĩ, hondoka. Bwana asifiwe sana. Akĩĩrwo garũrũka, ucoke wĩre Hezekia mũnene wa andũ akwa atĩrĩ, Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ, nĩ ndaigua ihoya rĩaku. Andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa Ngai aigue mahoya maitũ, na nĩ nyonete maithori maku, na atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhenia na matukũ 3 nĩ ũkambata ũthiĩ nyũmba ya Jehova, nĩ ũkambata ũthiĩ nyũmba ya Jehova. Nyũmba ici cia Jehova nĩcio tũrerwo gũtirĩ Ngai. No ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai werirwo ambate. Tacokia huraini ya 5. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wambe ũigue erwo agarũrũke nĩ Jehova. Mũndũ gwĩtwo Isaia erwo agarũrũke acoke kũrĩ Hezekia nĩ Jehova. Maandĩko maroiga garũrũka ũcoke wĩre Hezekia mũnene wa andũ akwa atĩrĩ, Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ, nĩ ndaigua ihoya rĩaku. Ihoya rĩrĩ rĩaiguĩrwo kũ, ariũ na ithe witũ? Ihoya rĩrĩ rĩaiguĩrwo kũ? Nĩ nyonete maithori maku, na atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhonia na matukũ 3 nĩ ũkambata ũthiĩ nyũmba ya Jehova. Nĩ kũrĩ maũndũ marabatarania twambate nyũmba ya Jehova tũthiĩ tũthaithe Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũrabatarania kwambata nyũmba ya Jehova. Ici tuĩkĩte kĩgĩgĩ na igatuo kĩgĩgĩ nĩ tũnua twa athuri na atumia, agima aceke, araihu na atungu na akuhĩ na anoru. No mũndũ nĩgetha igongona rĩake rĩtĩkĩrĩke, erirwo nĩ thiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ 3. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Akĩĩrwo thiĩ nyũmba ya Jehova. Ngai wakwa nĩ Ngai, na mu matukũ maku nĩ ngũmongerera mĩaka 15. Handũ haha tũharoraga na njĩra ya mĩrimũ, no matukũ maitũ marĩa tũratũũra nĩ ta tũrwarĩte meciria, nĩ tũhagaigĩtio nĩ maruo na mathĩna marĩa marĩ kuo. Nĩ tũrabatara Jehova atuongerere matukũ ma thayũ, nĩ tũrabatara Jehova atuongerere matukũ ma gĩkeno, atĩ na matukũ maku nĩ ngũmongerera mĩaka 15. Nawe we mwene hamwe na itũũra rĩrĩ nĩ ngũmũhonokia, mũtikegwatĩrwo nĩ mũthamaki wa Ashuri. Nĩ gũthaitha tũrathaitha Ngai tũhithwo nĩ Ngai atũhonokie, tũtikae kwĩgwatĩrwo nĩ athamaki arĩa itingero, ageri ngero. Na itũũra rĩrĩ nĩ ngũrĩgitĩra nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene, ona andũ akwa, nĩ ũndũ wa gũconokera Daudi ndungata yakwa. Ũmũthĩ ũyũ Daudi ndarĩ kuo, ariũ na ithe witũ. Jeremia matirĩ kuo, no nĩ kũrĩ na ũtugi wa kiugo kĩa Ngai egũconokera nĩ tondũ wa mathaithana ma kũhithwo nĩ Ngai. Hezekia akĩhithwo gĩkuũ-inĩ,
no akirwo athie nĩ Ngai, akirwo athie agiathwo athie nyũmba-inĩ ya Ngai thikũ 3. Umuthi andũ mekiritwo guoya tondũ nĩ kũramenyeka kwambatwo kĩrĩma nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩ mĩthingi ĩkũinaina. No mũndũ wa kũguoyohania guoyohe aciarĩtwo na guoya. Mũndũ wa gwĩtigĩra nĩ aciarĩtwo agĩtigĩraga. Na andũ nĩ marabatarania mekwo deliverance ya guoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ nĩ kũrwara atũrĩtie mũrwaru, no akĩrwo athie nyũmba-inĩ ya Ngai na akĩongererwo matukũ ma gũtũra. Ngai twahoya kũhithwo nĩwe. Korwo andũ aya no magĩe na ũguũrio na ũmenyo, nĩ kũngana mangĩũngana matukũ-inĩ marĩa mathanĩtwo nyũmba-inĩ yaku. Nĩ kũngana mangĩũngana nyũmba-inĩ ya Jehova mathaa-inĩ marĩa mathanĩtwo nyũmba-inĩ yaku. We ndwathĩtwo thikũ 3. Kana mũndũ ũgwĩtwo Paulo atũmirwo kwĩ Anania, atũmirwo thikũ cigana kwĩ Anania, atũmirwo thikũ cigana kwĩ Anania, ta njokeriai. Igũrũ rĩa mwemũkĩra torere na mwemũkĩra andũ a Ngai a tene rĩ, githĩ Zekaria igũrũ to kwemũkĩra, Ezekieli igũrũ to kwemũkĩra mũkire. Rũĩ-inĩ rwa Kebari akĩigua kiugo kĩa Ngai, akĩigua ndũmĩrĩri cia Ngai. Mũraithe witũ Paulo rĩ, brother Paul rĩ, apostle Paul rĩ, tathikĩrĩria ũigue na ũnyite. Ũtheri mũnene wa mwarĩra athirwo athie kwa mũthĩnjĩri Ngai, agĩathwo athie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Anania. Oimĩrĩrwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, akĩgarũrwo rĩtwa nĩgetha ũkũũri woneke, nĩgetha hinya wa Ngai woneke ariũ na arĩ ithe witũ. Atũmirwo o moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai. Rekei tũrĩre kĩgongona-inĩ, rekei tũrĩre kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngaracu iria ciarĩ maitho ma Paulo citingĩarutirwo nĩ bamĩrĩ yao, citingĩarutirwo nĩ andũ arĩa manegenaga, citingĩarutirwo nĩ andũ marĩ na ruo na wĩra wa Ngai, andũ mathahagia wĩra wa Ngai. Ciarutirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Atũmwo 9, na ningĩahĩtia tondũ ingĩakwĩra Atũmwo 10. Ũguo hau nĩ weka wega nĩ kũnũnga. No nĩ Atũmwo 9, korwo nĩ niĩ ndĩroiga, ngwĩciragia kana nĩ 9 kana nĩ 10. Atũmwo 9 kwambĩrĩria 17. Nake Anania agĩthiĩ agĩtonya nyũmba ĩyo, akĩmũigĩrĩra moko akĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ mũrũ wa Mwathani o we Jesũ ũcio ũrakumĩrĩire, njĩra ĩyo ũrokĩire niwe wandũma nĩgetha ũcoke kuona na ũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Na kahinda o kau hakĩgwa nyamũ itariĩ ta ngaracũ hũthũ ciumĩte maitho make. Nĩ deliverance.
atige kuona marundurundu. Agigicoka kuona agiukira akibatithio, agicoka akiria irio akigia na hinya, nake agikara matuko maigana ona hamwe na arutwo aria mari Dameski. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na hĩndĩ o ũyũ akĩrika kũhunjagia ũhoro wa Jesũ thunagogi-inĩ, ambĩrĩria kũhunjia thunagogi-inĩ atĩ nĩwe mũrũ wa Ngai, na arĩa othe mamũiguire makĩgega mũno, makiuga atĩrĩ, githĩ ũyũ tiwe ũrĩa watũire kũu Jerusalemu aharaganagia andũ arĩa makayagĩra rĩtwa rĩu makĩhoya. Nĩ mũĩ andũ arĩa maharaganagia andũ makĩhoya nĩ waingĩ gũkĩra arĩa marahoya. Naguo ũndũ ũrĩa watũmire oke gũkũ kĩũmbe no atĩ amatware kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa nene marĩ ohe. Ũguo nĩ ta marenda gũtua nĩ kũmahenereria aramahenereria. Tacokera kiugo gĩkĩ no thikĩrĩrie mũno. Laini ya 20. Githĩ ũyũ tiwe ũrĩa watũire kũu Jerusalemu aharaganagia andũ arĩa makayagĩra rĩtwa rĩu makĩhoya. Ndũkanamake nĩ mũndũ haraganagia wĩra wa Ngai. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa makayagĩra maharaganagia rĩtwa rĩu na makaharagania rĩtwa rĩrĩ, makaharagania andũ arĩa matũnganĩte hamwe makĩhoya. Ndũkanamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu a kũharagania. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa maharaganagia wĩra ta ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take tuingire atũmwo kenda tacoka na thutha hanini ruce. Nĩ kenda kana nĩ 8, atũmwo kenda hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Andũ arĩa maharaganagia matigũtiga kũharagania na ti hĩndĩ mambĩrĩria. Agĩikara mĩthenya 3 atekuona na atekũrĩa kana akanyua kĩndũ. Nĩ atũmwo kenda. Na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũrutwo ũmwe kũu Dameski wetagwo Anania. Nake Mwathani akĩmwarĩria na kĩoneki, akĩmwĩra atĩrĩ, Anania, nake akĩmũcokeria, niĩ ũyũ Mwathani. Cioneki ici nĩcio irakarario ariũ na ithe witũ. Thiomi ici nĩcio irahũrwo. Wĩra ũyũ nĩguo ũrokĩrĩrwo. Na inyuĩ mwatuĩka matũ manyu kũmakuithia maũndũ matarĩ kĩene. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũkinye njĩra ĩrĩa ĩtagwo njĩra nũngarũ. Handũ haha hangenagia mũno. Ũtuĩrie kwa Judasi mũndũ wĩtagwo Saũlũ wa kũrĩa Tariso. Tondũ rĩrĩ nĩ kũhoya arahoya Ngai. Na nĩonete mũndũ ũgwĩtwo Anania atonya, amũigĩrĩra moko nĩgetha acoke kuona. Nowe Anania akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, nĩ njiguĩte na andũ aingĩ ngumo ya mũndũ ũcio. Nĩ njiguĩte na andũ aingĩ ngumo ya mũndũ ũcio. Ũrĩa maũndũ moru, haha ti maũndũ mega. Ũrĩa maũndũ moru maingĩhĩte marĩa aneka andũ aku amũre kũrĩa Jerusalemu. Kwĩ hĩndĩ nĩma ngumo ya Paulo yarĩ njũru. Kwĩ maũndũ moru mũno ekĩte ariũ na ithe witũ. Kwĩ maũndũ moru mũno maingĩhĩte marĩa aneka andũ a Ngai arĩa marĩ amũre marĩ Jerusalemu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũkinye njĩra ĩrĩa ĩtagwo njĩra nũngarũ. Ũtuĩrie ũmenye to nginya ũkorwo ũĩ kũrĩa wathiĩ. Ũtuĩrie kwa Judasi mũndũ wĩtagwo Saũlũ wa kũrĩa Tariso. Tondũ rĩrĩ nĩ kũhoya arahoya Ngai. Na nĩonete kĩoneki. Na nĩonete mũndũ gwĩtwo Anania atonya, amũigĩrĩra moko nĩgetha acoke kuona. No we Anania akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, nĩ njiguĩte andũ aingĩ. Nĩ njiguĩte na andũ aingĩ ngumo ya mũndũ ũyũ. Nĩ njiguĩte na andũ aingĩ ngumo ya gĩthire. Nĩ njiguĩte na nĩ njĩrĩtwo. Ndũkamake nĩ ũrĩa ũiguĩte, ta ngaraco iria ikũgwa maitho. Ngumo ya mũndũ ũcio ũrĩa maũndũ moru, haha ti ũhoro wa wega. Kwĩna maũndũ moru mũno marĩtio.
kwina maundu moru muno maingihite uria maundu moru maingihite maria neka andu aku amure kuria Jerusalem kuria andu marihaga andu nigetha marie kuria andu mekagirwo mbeca nyingi muno nigetha marie mathukirie andu maritwa no gutie tuka na gutie kia na gutie gomana gutamenyekete Ngai uria we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ningĩ gũkũ nĩ ahetwo wathani nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene nĩguo ohithie arĩa othe makayagĩra rĩtwa rĩaku makĩhoya. Nowe mwathani akĩmwĩra atĩrĩ no wĩthiĩre toka wende tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ maroiga. No wĩthiĩre nĩ gũkorwo mũndũ ũcio niwe kindu kiria ndithurĩire ugai ameni gia gutwara uhoro wa ritwa riakwa kuri andu a ndũrĩrĩ ona thamaki na ciana cia Isiraeli. O ucio ũrarĩrĩrwo ũru wake niwe ndithurĩire niwe ndĩoneire niwe Ngai onete. O ucio wiki barua niwe Ngai eyoneire na niwe Ngai athurĩte. Ariũ na ithe witũ arahukai tuhithwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake, nĩ tondũ wa ũhoti wake. Nĩ ihinda rĩa kũhithwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mũndũ ũrĩa ũkũhota mũndũ gũtũma mũndũ wake wĩ gũkũ Kenya kĩgongona-inĩ nĩ amũtũme o akinyithie tu magũrũ kũu. Mũndũ ũrĩa ũkũhota gũtũmana nĩ atũmane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai. Maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Na we ũtarĩ na mũndũ ũngĩtũma ũiganĩre wirehe online. Nĩ tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Mwathani arogocwo. Kei twĩrutanĩrie kwambata kĩgongona-inĩ tukathaithe Ngai wa igũrũ tũtikũmũthaithĩra nyũmba-inĩ icio cianyu cirutagĩrwo magongona ma ngai cia Dagoni. Niĩ ngũmũthaithĩra kĩgongona-inĩ kĩrĩa njĩhokeire na nĩ njũĩ nĩ aiguaga. Ngai ũyũ nĩ aiguaga. Ndũkamakio nĩ andũ arĩa maharaganĩtio meciria, ndũkamakio nĩ andũ arĩa maharaganĩtio ngoro na arĩa maraharagania andũ ngoro na meciria. Wamathikĩrĩria rĩ megũkwĩra wĩhie maathani mũikare tao. Bwana asifiwe sana. Megũkwĩra wĩhie maathani ũikare tao. Nĩ andũ maretha kũmaikaria ũhoro-inĩ wa kwĩhia kwa Mwathani. Kanitha ũcio wa nduma nĩ marabatara ũingĩ wa andũ na marabatara andũ arĩa me kĩgongona-inĩ. Matingĩthiĩ irabu-inĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga gwetha mĩoyo. Matingĩthiĩ indo-inĩ iria itagĩrĩire tondũ kũu nĩ kwao. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndĩretĩkia mũthenya wa Friday na kiumia gĩkĩ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno ma kũhithwo nĩ Ngai. Wĩhe mathaa maku ma kũhoya, wĩhe thikũ ciaku cia kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Tigana na mahoya ma protocol na ti moru, no thaa ici tamba wĩhe protocol yaku we. Uge niĩ nĩ ngwĩhinga mathaa 24, nĩ ngwĩhinga mathaa 12. Nigetha hithwo nĩ Ngai, ciana citũ ihithwo nĩ Ngai iria irĩ mabũrũri ma nanja,
athuri aitũ na atumia aitũ mahithwo nĩ Ngai arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Bwana asifiwe sana. Na mũtikae kũmaka. Niĩ wĩra ũrĩa wakwa nĩ ndutĩte, na ũrĩa njĩrĩte Ngai nĩ ndĩmwĩrĩte, na ũrĩa thaithĩte Ngai nĩ ndĩmũthaithĩte, na ti kwĩgũmĩra na ti kwĩrutanĩria, na to nginya hoe mahoya andũ maraigua tĩ nĩgetha mamenya nĩ kũrahoywo. Thikũ icio ndĩrarĩ handũ keheri-inĩ nĩ gakwa na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ngĩmwĩra rĩ, nĩ ta wĩra ũkoragwo ũrĩkĩte. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Ngwĩciria nĩ mwanyita maũndũ marĩa matũmĩte tũkorwo tũtarĩ na inyuĩ last week, na rĩu twĩ na inyuĩ this week. Na ngwĩciria nĩ wanyita, kana we wĩ mũtiriri bũrũri mũndũ mwega, mũndũ wathekaga, kana ithano rĩa wĩra wa Ngai, ithano rĩega na rĩkiragĩrĩria, kana ithano rĩa gũcothia mwene akuo. Akorwo ndarĩ kuo gacoka toro, nĩ ũgwati. Nĩ njetereirio nawe moko maku manoge nĩ kũnyitĩrĩra wĩra. Andũ aingĩ maneciria kũnyitĩrĩra wĩra nĩ mbeca. Ngai atagwathĩte ũrute ndũngĩruta. Ona mũngĩthũkio mũtũ mũthũkĩrio mĩtĩ igũrũ, Ngai agwathĩ ũrute ona ũgerereko. Elija atwaragĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo, ndutura cia werũ na mĩgate ya igũrũ itirĩ ciathira. Nĩ mĩgũnda yarathimirwo ĩkĩgĩa na kĩmera. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ matu-inĩ kwĩ mĩgate ĩkuo, ndutura cia werũ ciĩkuo. Andũ a Ngai mũtigatungate na thĩna, tungatai mwĩtigĩrĩte Ngai. Tikamakio nĩ ũrĩa thĩ ĩroiga, na ũrathi no nginya ũkĩhinge. Ihinda rĩrĩ tũrĩ ihũa-inĩ rĩa kũhithwo nĩ Ngai, na no nyende njage gũgũtaũrĩra makĩria ma hau, Ngai agũtaũrĩre nĩ kũhithwo atĩa. Ndirikanaga hĩndĩ ya korona ndatangathire ta mĩeri ĩna, ndarĩ kanitha-inĩ wa Kawaga, ngĩra andũ kwĩna ũndũ ũgũka ũgũtũma nginya bũrũri ũhingwo, thĩ yothe ĩhingwo, makanitha mothe mahingwo, na andũ macoke na ngĩruta ndirikana igongona rĩa mũico kũruta kuo andũ nĩgetha korona ĩgĩtuthũka na kũhingwo, rĩarĩ iritũ mũno. Na ngĩra andũ akwa, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũkũra, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu tũgũthika, nĩ mũrimũ ũrĩa ũroka, gũtirĩ. Noguo gũikarire. Na hau nĩho andũ aingĩ magĩtũmenyeire twaingĩra online. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu ndĩramũthaitha mwĩtĩkĩre arĩa megũkuhĩ tũtũngane njatha-inĩ, tũgĩe na ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Tũtiũĩ tũrahithwo nĩkĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndoririo nĩ gĩtonga kĩmwe gĩa Kawangware, ũroiga nĩ kũngĩhingwo atĩa? Atĩ kũhingwo, ndira understand. Akĩnjĩra maũndũ maku nĩ maritũ. Ngĩmwĩra nĩ gũkũhingwo. Matũ marĩa maiguaga ũhoro maiguaga ũhoro mũkinyanĩru. Kaba njage kũigua njukũ cia bũrũri
no njigue mũgambo wa Ngai. Kaba njage kũigua njukũ ciaku, no maya matũ ndĩmendithie kũigua mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Turegane na roho wa ikuũ, turegane na roho wa mĩrimũ. Ndamwĩrire mĩrimũ nĩ yahurunjwo na andũ rĩu mararutwo sacrifice na mĩrimũ. Rĩu ndũngĩ blame mũndũ. Ngĩmwĩra ũhoro wa ciana cirarwara, ndahũthĩrire kiugo kĩhũthũ mũno, ciana irarwara mĩrimũ ya mũthuri, ya thuri kana ya andũ akũrũ. Ukaigua mwana wa mĩaka 3 kana wa mĩaka 2 ena cukari, ena diabetes. Nĩ harĩ kana ka makiria haha Kasarani, kamwana ka mĩaka 7 atĩ kena gout. Ukarigwa atĩ icio nĩ nyama na njohi, na akaimba ciara biũ atĩ nĩ gout. Aciari ake tondũ baba wao nĩ wa gacohi, rĩrĩa aiguire ndũmĩrĩri ĩyo atĩ ciana irarwara mĩrimũ ya thuri, nĩ wa njohi, okire akĩhonoka, akiuga nĩ ũremi wakwa ndũmĩte mwana ũyũ arware. Tajira mwana wa mĩaka 7 gout hau, tererwo na gout. Tukihoya na tugĩtĩkia Ngai. Mwĩrirĩriei Ngai, mũkĩmenyaga ona Hezekia aigua ciugo cia Isaia, ona negeretwo ndũmĩrĩri ĩtarĩ njega, erirwo mbate nyũmba ya Jehova. Kwĩna nyũmba cia Jehova, andũ a Ngai, na mũndũ ndagagũtigithũkanie na nyũmba ya Jehova. Mũndũ ndagagũtigithũkanie na nyũmba ya Jehova, ũcio nĩ mũndũ ũrakwendera ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia, Ngai ũrotũhitha, Ngai ũroreka tũtaũkwo nyũmba yaku nĩ ĩrĩ hinya wayo. Nĩ tũkanĩtio, nĩ kũrĩ andũ maharaganĩtie meciria maitũ na ngoro citũ. Nĩ tũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa mĩario yarĩtio igũrũ rĩa makanitha, no rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndũrĩ handũ ũtarĩ, no magomano-inĩ ma njĩra nĩ ũkoragwo ho mũno, hemo-inĩ cia gĩtũngano nĩ ũkoragwo ho mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Hitha thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ hitha Mwathani, na ũndigithũkanie na ũru wothe na mĩbango yothe ya Saitani. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Twetie ũgitĩri waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai. We Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũgatũguũrĩria kiugo kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Nĩ thengiũ nĩ tondũ tũrakĩhunjĩria mĩigua-inĩ, kiugo gĩkĩ tũrakĩhunjĩria mahiga igũrũ, tũrakĩhunjĩria mwaki-inĩ, tũrakĩhunjĩria maitho-inĩ matarenda kuona, matũ-inĩ matarenda kũigua. No wĩ Ngai ũtwĩrĩte tũhunjie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Hĩndĩ ĩno ti njagĩrĩru Mwathani, no nĩyo tũhotithĩtie kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ na kuga wĩ Ngai. Hĩndĩ ĩno ti njagĩrĩru mũrĩithi ũrĩ tha, no nĩyo tũhotithĩtie kũrũgama na kwĩra andũ mehithe mũno, na mathaithe Ngai mũno nĩgetha etĩkĩre kũmahitha. Ti therũ ihinda rĩrĩ ti rĩagĩrĩru,
no nĩ rĩratwĩrire mwaka ũyũ tũkĩambĩrĩria nĩ mwaka wa mathaithana nĩgetha tũhithwo nĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ gũkorwo makĩhoera mũthenya wa Friday arĩa marataũkwo. Angĩ maramatua mahoyo ma kawaida marĩa mokagwo, no rĩrĩ nĩ igongona ũrekereirie kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩrĩ nĩ igongona ũrekereirie kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru. Wathaga Musa agathĩka, kĩrĩndĩ kĩaigua gĩathikĩrĩria gĩgathĩkĩra Musa. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Aingĩ nĩ macindano-inĩ marĩ marenda kwarĩria rĩo, marenda matũme arĩo, na nĩho hakinyire ngwatanĩro na Musa na mwarĩ wa nyina ĩkĩgĩa o ũndũ ũmwe na Harũni. Rũthũro rũkĩgĩa na rũkĩingĩra, ngwatanĩro ĩgĩthira. Atĩ we tarĩ we ũngĩarĩrio, we tarĩ we ũiguaga Ngai wĩ wiki. Twĩ mĩigua-inĩ ya gũkũigua Ngai, twĩ mwaki-inĩ wa gũkũigua na gũgwathĩkĩra mũrĩithi ũrĩ tha. Twĩ mwaki-inĩ wa rũthũro na rũmena, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa tũthũrĩtwo na ũrĩa tũmenetwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa maharaganagia, andũ arĩa matindaga itindo-inĩ cia kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ti othe maharaganĩtio, nĩ arĩa me ngoro hũthũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wayo ũrũgamĩtie, nĩ tondũ wayo ũtũrĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njetereire kuona Ngai ũkĩhitha athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩ njetereire kuona ũkĩhitha mũno, nĩ njetereire kuona ũkĩhitha kĩgongona gĩaku. Nĩ njetereire kuona ũkĩrehe ũtaũku meciria-inĩ ma andũ na muonere-inĩ wa andũ wa maũndũ. Tofauti ya gwĩtanĩra kĩgongona-inĩ, kũhoya tũhithwo kĩgongona-inĩ, nĩ gũkũgĩa na ngũrani na andũ aku nĩ mekuona na nĩ mekũmenya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere, na ciothe ciaku itũkinyĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona Danieli 5, tũgũthoma Danieli 5 twambĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Danieli, na nĩgetha tũkĩrĩhingũrĩre chapter yarĩo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli chapter 5 atĩrĩrĩ, Mũthamaki Tiberizazaru nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene, nake agĩkĩnyua ndibei andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Mwathani arogocwo. Ningĩ Belishazaru ũcio acamaga ndibei ĩyo, agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia fedha iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadinezaru ikĩrutwo hekarũ-inĩ ya Jerusalemu irehwo nĩgetha mũthamaki acinyuĩre we mwene, na ningĩ nĩgetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake
othe manyue ndibei nacio. Haleluya. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 na nĩ twambĩrĩria. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩrehe indo icio cia thahabu o icio ciarutĩtwo Jerusalemu hekarũ-inĩ ya Ngai. Nake mũthamaki na athani a bũrũri wake na atumia ake o na thuria ciake makĩnyua ndibei nacio. Nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ na cia mahiga. Ndenda twambe tũtare ngai ici hau raini ya 4, tũtikambe gũkĩra hau. Twambe tũtare ngai ici, na twatara ngai ici nĩ njũĩ nĩ gũkaega kaino yarenge karuse kana kĩyeka. Twambe tũtare ngai ici, na Ngai nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ njega. Nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu. Ngai ya mbere nĩ thahabu. Haha rĩ, nyonaga tarĩ macindano ma rebi. We ũkoragwo na nyau cigana cia ngirĩndi, we ũkoragwo na ng'ombe cigana kiugũ, we wĩ mũtumia namba cigana na wĩ mũndũrũme namba cigana, na cia fedha. Icio nĩ ngai cia pride, na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ o na cia mahiga. We wĩ nyũmba cigana cia mahiga cia gũkomborithia. Nao magĩkĩrehe indo icio cia thahabu o icio ciarutĩtwo Jerusalemu hekarũ-inĩ ya Ngai. Nake mũthamaki na athani a bũrũri wake, haleluya, na atumia ake o na thuria ciake makĩnyua ndibei nacio. Nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ o na cia mahiga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5, na Danieli 5 rĩ nĩ gũtũhe reference cigana ũna cia thamaki manarugithia iruga, ta mũthamaki ũrĩa wahikirie Ethiteri. Bwana asifiwe sana. Suwerusu. Twĩ thĩinĩ wa athamaki Danieli 5, mũthamaki ũyũ nĩ arugithia iruga, ariũ na ithe witũ, na arugithia na athani a bũrũri wake. Ũthamaki ũrĩa ũconorithagia Ngai wa igũrũ nĩ gũthengio thengagio. Ũthamaki ũrĩa wĩ kuo wa thĩ, athamaki aingĩ nĩ maconorithĩtie Ngai wa igũrũ. Athamaki aingĩ nĩ maconorithĩtie Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũrora ngai ici iraconorithia Ngai wa igũrũ, tondũ ngai ya mbere nĩ mwĩtĩo, na nĩ ngwenda wandĩke hau. Ngai ya mbere ĩrĩa iraconorithia Ngai wa igũrũ thĩ nĩ mwĩtĩo. Kuona hinya ũcio wĩnaguo tarĩ waku. He mũrĩmo rũinĩtwo nĩ mũndũ ũmwe wa Ngai wahurũkire na ahurũkie ũhoro. Ndwathiaga atĩrĩrĩ, na nĩ nyĩmbo cia tene: ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia, ĩkamwĩra gũkũ thĩ nĩ egũtũra, kariganĩrwo nĩ ihinda hetwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia, ĩkamwĩra gũkũ thĩ nĩ egũtũra, akariganĩrwo nĩ ihinda hetwo. Ngoro ya mũndũ nĩ yendagĩria mũndũ mwĩtĩo, pride, na nĩ ngai imwe cia iria njũru mũno.
na pride niyo yuragia mundu mungi njika atia na ni ndiho umothe. Uguo Ngai ndariho, niwe wiho. Ukariganwo ni ihinda uhetwo ukorwo wiho, ihinda riu ureguthira andu a Ngai githuri. Murithi mwega aromuririkana. Nituguthi na mbere tugiciragia wega uhoro ona wa andu aria megwathika guthie kuruta indo cia hekalu kuu Jerusalemu. Ni authority Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa moyo arokurathima. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbiri yakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira nyundu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Watona ukona gitwe kia mohoro maria makwegie indi riu tutinoka na gitwe kia mohoro maria makwegie tuka hawo gwitira mahoya ma o mweri tariki 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026. Nie njitagwo Wanjiru wa Wainaina nani njitagwo Muciri wa Mwaki. Mahoya maya magakorwo kuria kanitha-ini wa Theocracy Church Jathaine itura ria Komogo na igongona riri rigakorwo na theme ya kuhithwo ni Ngai. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere na mahoya maya makahumbũrĩrio ni Archbishop John Githire koguo ni ugakorwo wikinyitie orotene ugagitira niki